O mũndũ arĩ na mathĩgĩ onjoria thoko ya taũni ya Narumoro meyumĩrĩtie barabara-inĩ makĩrũrũngana na mwĩhoko atĩ kĩrĩro kĩao nĩ gĩgũkorwo gĩkĩona wa gũgĩthikĩrĩria. Maugĩte nĩ makoretwo magĩbacĩra na njĩra hinyu hamwe na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, ĩndĩ matirĩ na ũmenyo kana onjoria kuma icigo ingĩ arĩa makoretwo magĩthiĩ kuonjoreria taũni-inĩ ĩno nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra mawatho maya, ũndũ ũrĩa rĩu matigĩte magĩikara na hau ya kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ. Nĩ tũkoretwo na issue ya COVID-19 thĩinĩ wa taũni itũ, na nĩ twenda kũmenyererwo mũno na andũ matige gũka kwenderia thĩinĩ wa taũni ĩno, nĩ ũndũ matirahota gũ keep distance, matirakorwo na maĩ matheru, na matirakorwo makĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, na matirekĩra nginya maski makĩendanĩria. Tondũ ta rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire ũmũthĩ tuoe mathĩgĩ, tuoire mathĩgĩ ma thayũ nĩguo nginya thirikari ĩtĩkĩre kũigua gwĩtana gwitũ kũrĩa tũretana tũthikĩrĩrio, na tũke twarĩrwo mũtaratara ũngĩ atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ tondũ wĩ igũrũ rĩ, andũ aya no mambe mahorere o kwao. Mũrimũ ũyũ tondũ nĩ ũkinyĩte harĩa ũkinyĩte rĩ, tũgũikarania naguo atĩa? Onjoria maugĩte nĩ makoretwo makĩgeria kwaranĩria na onjoria kuma icigo ingĩ arĩa makoretwo makĩagarara mawatho ma COVID-19, no igeria rĩao rĩtikoretwo rĩgĩkinyanĩra na nĩkĩo matacũkĩtie ikinya rĩa kũrũrũngana nĩguo onjoria magirio kũingĩra taũni-inĩ ĩyo na itemi rĩa gwĩthema na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Nĩ gũkorwo tũkoretwo gũkũ tũkĩrwo nĩ andũ matarĩ a gũkũ, mũthenya ũrĩa twambĩrĩirie kũmera matige tũ avoid thoko ya kwarĩra barabara, matiaiguire, nĩgetha tũgĩe na kwaga gũ spread COVID-19, na rĩrĩa marakĩregire gũtũigua, maratwĩra nĩo magũkiuga. Tũrakĩũria county government itũ ĩrarega gũgĩtũ protect nayo, na nĩkĩo twoire makinya ũmũthĩ ma gũthiĩ kũhũrana na andũ aya tũkĩgitĩre mĩrimũ ĩno. Ona ningĩ rĩ, kũgĩe na mĩtaratara thĩinĩ wa taũni, barabara ĩtige kwaragĩrwo, andũ magathiĩ thoko harĩa hagĩrĩire. Na tũtithũire ageni, no kwa ihinda rĩrĩ rĩ, andũ nĩ mambe maikare o kwao, twambe ithuĩ tũrute wĩra na njĩra itũ, tondũ niĩ hakwa ndarutĩra wĩra nĩ ngũhota kũmenya ũrĩa ngũmenyerera customer ũcio ũkire kũngũrĩra. We nawe rĩ, nĩ ũkũhota kũmenyerera ũcio ũngĩ ũrĩa ũkũhota kũmũmenyerera. No aya gũka rĩ, mũndũ ndara mind, okire tu arute wĩra ainũke na mbeca, no ndoĩ kĩrĩa atũtigĩra. Marauga nĩ thoko yamũkagĩra agũri aingĩ kuma icigo ngũrani cia bũrũri, na koguo nĩ harĩ bata wa kwĩgitĩra na njĩra hinyu. Rĩu magĩkaĩra thirikari ya kaunti ĩyo ya Nyeri makĩmũria yũke na njĩra cia kũmagitĩra na gũtigĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ mararũmĩrĩrwo. Na tũrĩ na andũ akũrũ, na tondũ gũkũ nĩkuo gũkoragwo na lifestyle diseases nyingĩ, nĩ tũrenda matige gũcoka gũka, tondũ nĩ tũramenya atĩ andũ arĩa mena cukari na pressure, acio nĩo marĩ at high risk, na gũkũ Narumoro nĩ aingĩ mũno. Ũguo ithuĩ nĩ tũrehoya matige gũcoka gũka, nĩgetha andũ acio nao tũikaikare nao, tondũ nĩ tũmabataire. Na thoko ĩno itũ ĩrokwo nĩ andũ kuma Nairobi, makauma Nyanyukie, makauma Laikipia, makauma kũndũ gwĩtwo Nyĩrĩ na Chaka, othe magatũngana taũni ĩno ya Narumoro mũthenya wa Sunday. Ũndũ ũcio nĩ twenda kũũgirĩrĩria, na thirikari nĩ tũroria thirikari na njĩra ya gĩtĩo ya Nyeri County ĩrore ũndũ ũyũ na njĩra njega. Onjoria marauga marĩ mwari wa mbere harĩ kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, no marekwĩra onjoria kuma icigo ingĩ nĩo makoretwo magĩcokia mbara yao na thutha, ũndũ ũrĩa rĩu nĩ ũgwati kũrĩ o hamwe na aikari a mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Andũ aitũ, mũtigĩtĩkĩre tumume bara nĩgetha mũke haha.